na mundu gwitwo Pastor S Wawiri ukai mutima hurero herwega Pastor SC of Willie. Oh, ti pastor, sorry. I'm very sorry. You did that. Igua. Okay, tako kwa so bibo. Na didara kara na niye dago ita pastor kara. We pastor. Muriega rĩngĩ njĩtagwo Esi Wawiri kana tata Esi na niĩ ndikoragwo na una mũndũ ndi mũndũ wĩhoragĩra ũguo na Karangũ nĩ mũrata wakwa manaiga banahikia manaiga bana nyũmba tiguo tũrĩ twakorwo hau ĩno Karangũ nĩ mũrata wakwa na bara citura Karangũ tũkĩrũaga ithuĩ tiguo tau ningĩ tũtirĩ na ndũgũ nene mũno tau ithuĩ ndũrangũrĩra nyama makĩimbake. Haya, thank you so much Njeru na family yaku. Hĩndĩ mũtumia waku arangenirie mũno na ndiraiga angĩkanjĩ tondũ-inĩ no nginya ngoka tondũ mũrata wa mũndũ amenyekaga nĩ gũthiĩ tiguo mũtungatĩrĩria nĩ Lawrence. So I wish you all the best na Ngai amũrathime mũno. Ndiuma na mbeca nyingĩ gũtikoretwo gwĩ kwega no ndinakĩaga kanyamũ kanini kangĩongererwo fare-inĩ tiguo. Haya, thank you. Thank you so much.